Gĩkĩ nĩ kĩrĩma gĩa shrine ya Our Lady Komarock, ĩrĩa na rĩtwa rĩngĩ yũĩkaine ta Koma Hill, kũrĩa makiri ma etĩkia macemanagĩria rĩrĩa mathiĩ kuhoya. Ũrĩ haraihu wahota gwĩciria nĩ andũ erĩ maikarĩte thĩ kĩrĩma igũrũ magĩkenerera ũmbi wa Ngai no wa kuharirio. It's a place that I've had very good experiences in terms of the people who come to pray here. Number one is the devotion that they show, and then the thirst that people show that they have for God. It is really fascinating to see how people are showing a lot of interest and devotion to God. Na thutha wa kugucĩrĩrio nĩ kĩrĩma gĩkĩ o hamwe na mbica ĩno, tũkenda kũmenya makĩria ũrĩa ihoero rĩrĩ rĩa Koma Hill rĩambĩrĩirie, tũrĩa Father Andrew aratũtarĩria. This shrine has a very deep history with the Kamba community, because this is where the elders will come and offer their sacrifices, and also they will pray for rain and for other necessities among the Kamba communities. O ta mũtugo etĩkia nĩ mekinyagia kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, mehingĩte kũrĩa na kũnyua, makĩhoya na wĩtĩkio mũnene, na ona amwe a arĩa mathiaga kũu ti a etĩkia ndini ya Gĩgatoreki, ta Wilkista Odhiambo agĩtũtarĩria ũrĩa agunĩkaga na gũcera gũkũ mahinda kwa mahinda. People coming and converging and then encounter God in different ways. Mainly is a Catholic shrine, but then we also open it for anybody who wants to have an encounter with God. Tumeomba hii maombi yetu na tumeelekea, na sasa hata tumechukua some pictures, tukienda nyumbani tutaonyesha wengine, wakiwa interested we will bring them waone na wao. Nilikuwa naomba Mungu nisaidie niweze tu kusomesha watoto wangu, niweze kunulia mamangu shamba na nimjenge, nisaidie hata wazazi wangu, na Mungu alinisikia. Ngumo ya kĩrĩma gĩkĩ ĩrĩa ĩthiĩte kũndũ kũraya nĩ gucagĩrĩria andũ ona gũcera matarĩ na bata wa gũtabania mahoya, hihi makĩenda gwĩkĩra wĩira wĩgiĩ ngumo ĩno. Kwanza kabisa unaogopa kidogo because this is your first encounter na hujaiona kitu kama hiyo maishani mwako, so itakuwa na kuogopa fulani. Kwa nini uogope? Kwa sababu hujaijua, na kwenu nyumbani hakuna vitu kama hizo. Kwetu nyumbani hakuna shrines. Kanisa tunajua ni kanisa ya SDA, na SDA haina vitu kama hizo. Kũringana na Father Andrew ũrĩa niwe mũtungatĩri wa ihoero rĩrĩ, nĩ aratũtarĩria kĩrĩa mbica ĩno ĩrũgamĩrĩirie thĩinĩ wa wĩtĩkia wa kanitha ya Gatoreki. No, that is the pure side of our Lord Jesus Christ, because remember in the book of John chapter 19, when Christ had died on the cross, and when the centurion was sent to confirm the death of Christ, what he did, he pierced the side of Christ, that is his heart. Hĩndĩ-inĩ o ĩyo nĩ aratũtarĩria bata wa Ngurunga kũrĩ andũ othe a kanitha na wĩtĩkio ũtiganĩte. We remember Moses used to go to Mount Sinai, and that is why he could encounter God. Elisha also used to go to Carmel, that's why he could encounter God. Our Master, our Lord Jesus Christ, when he felt that he wanted to be in a solitude place, he used to go to Mount Tabor. That is why he experienced the transfiguration. So Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma gĩa Koma Hill kũrĩa akristiano kuma guothe bũrũri-inĩ na kanitha itiganĩte mokaga kũhoera mena wĩtĩkia atĩ makiuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ merirĩria ma ngoro-inĩ ciao nĩ magũkorwo mahingĩtio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.